Ndakoithia murata na muthikiriria wa rwa mana mwathani ogocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Ngai ũtwohagĩra mehia na kariganĩrwo. Ndĩrahope nĩ ũramĩkire decision ya kũriganĩrwo nĩ mehia maku. Rĩrĩa wathiĩ mbere ya Ngai nama werira na wera Ngai atwohere. Onokorwo nĩ mũndũ ũroragĩte kana hena kĩũndũ kĩritũ mũno ũrekĩte, nĩ wega wamũkĩre wohanĩri ũrĩa Ngai akũhete. Ũngĩtũra ũkuaga mahĩtia marĩa mothe waneka kana mehia ona mawaganu marĩa mothe waneka, mũtũrĩre no kũritũhĩre mũno na no wage gũthiĩ na mbere. Korwo ũroraga andũ makwĩra ũrĩa wĩ kĩrathimo kana we nĩ ũnjũĩ, nũĩ niĩ ndanoragana, nũĩ ndarĩ gĩtharia, nũĩ ndekaga ndari, gũtirĩ ũndũ ũririkanaga tiga mahĩtia marĩa wekaga. Ĩ nũĩ Ngai arora ndonaga macio mothe, onaga ũtheru wa Jehova, onaga mũndũ athagathambia. Togũkwohai akũheire nĩ arigĩirwo nĩ mahĩtia marĩa mothe atĩa waneka. Ngai witũ nĩ Ngai ũrigana na nĩ Ngai wohagĩra mehia, nĩ Ngai ũheaga ciake kĩambĩrĩria kĩerũ. Ũmũthĩ nĩ ndĩramenya handĩkĩtwo Ngai ũriganagĩrwo. No ũhoro wa ma nĩ atĩ ndenda tuone Ngai weheragia mehia ũrĩa Ngai atwĩhagĩrĩria mehia, Ngai weria mehia. Ngai maandĩko ma Ngai maratũra ibuku rĩa Thaburi 103 kuma mũraini wa 8 maandĩko maugaga atĩrĩrĩ: Jehova nĩ mũigua tha na nĩ mũtugi, ndahiũhaga kũrakara, na nĩ aiyũirwo nĩ wendo mũingĩ, we ndacirithanagia hĩndĩ ciothe, kana agatũra arakarĩte nginya tene. Tũherithagia ta ũrĩa mehia maitũ magĩrĩirwo, ona kana agatũrĩhia kũringana na waganu witũ ũrĩa ũigana. O ta ũrĩa igũrũ rĩraihanĩrĩirie na thĩ, ũguo no taguo wendo wake ũrĩ mũnene kũrĩ arĩa mamwĩtigĩrĩte. Ona ta ũrĩa irathĩro rĩraihanĩirie na ithũĩro, ũguo no taguo atwehereirie mehia maitũ magatũraihĩrĩria. No kũriganĩrwo, Ngai nĩ achuzaga kũriganĩrwo nĩ mehia maitũ. Na nĩ tuona mwandĩki wa Thaburi agĩtũhe attributes cia Ngai iria itũmaga ariganĩrwo. Akamba agatũririkania atĩ Ngai witũ nĩ mũigua tha na nĩ mũtugi na ndahiũhaga kũrakara. Na to ũguo nĩ aiyũrĩtwo nĩ wendo mũingĩ. Wendo mũingĩ wa Ngai nĩ ũmũhotithagia kũriganĩrwo nĩ mehia maitũ. Tũraheo example atĩ angĩkorwo ũhote gũ-separate east from the west, iyo ta ũrĩa irathĩro rĩa riũa rĩraihanĩirie na ithũĩro rĩarĩo, ũguo nĩguo Ngai atũraihanĩrĩirie na mahĩtia maitũ. Ũguo no taguo atwehereirie mehia maitũ magatũraihĩrĩria. Ona angĩkorwo rĩmwe nĩ ũiguaga that sin is very close, ũkaigua marakara marĩa warĩ namo matũmire weke kĩũndũ kĩu nĩ mone makinya. Ũkaigua passion ĩrĩa warĩ nayo yatũmire weke hau. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kũdeal na feelings, tũtiagĩrĩirwo nĩ kũdeal na those emotions. Twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ o ta ũrĩa east ĩraihanĩirie na west, ũguo no taguo Ngai witũ atũraihanĩrĩirie maitũ. Nĩ achuzaga kuona me kũraihu, wĩrona me hakuhĩ. We nĩ ndamenya no hiũkĩrwo na wĩke kĩũndũ, no Ngai acũthĩrĩria arona me haraihu. Tondũ harĩa ũrona marakara ararehe tha ciake, harĩa ũrona kũhiũkĩrwo ararehe ũtugi wake. Ũguo nĩguo Ngai atũraihanĩrĩirie na mahĩtia maitũ. Noguo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩpassive, tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩdwell so much on our weaknesses, so much on what we cannot be able to do. Tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩdwell so much on our limitations. Twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩdwell on God's ability, hinya wa Ngai witũ, na hinya ũrĩa ũkoragwo na mwathani witũ Jesũ, na maũndũ marĩa Jesũ angĩka marĩa ithuĩ tũtangĩhota. Ti ithuĩ tũtũraga muoyo, nĩ Kristo ũtũraga muoyo arĩ thĩinĩ witũ. Na tondũ nĩ achuzĩte gũtũraihanĩrĩria na mawaganu maitũ-rĩ, o ta ũrĩa ithũĩro na irathĩro iraihanĩrĩirie, tũtikĩamũkĩre kuoherwo kũu, twamũkĩre gũtherio kũu, twamũkĩre kwehererio mehia macio kũu, matũraihĩrĩrie o ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra. We nĩ
njira kũringana ũguo nĩ atũraihanĩrĩria matirĩ hakuhĩ. Nĩ kwagĩrĩirwo nĩ kũgona freedom atĩ nĩ njoheirwo. Nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ na freedom. Ngai nĩ acenjetie rũgano. Ngai nĩ agarũrĩte maũndũ matitwaragwo marĩ. Ũgĩe na kĩambĩrĩria kĩega tondũ Ngai nĩ ekĩte ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ kũrĩ na wĩyathi umanaga na kuoherwo mehia, na Ngai nĩ atũrahanĩra mo. Tiga gũtũra ũganaga waganu waku, raha ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Reke tũhoe. Twagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ oro rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria na assurance atĩ we nĩũraihanagĩrĩria na mehia maitũ. Rĩmwe nĩ tũroraga tũkona me hakuhĩ mũno, twarora thuti cia maitho, thuti cia mwĩrĩ na mwĩtĩo ũrĩa tũkoragwo tũrĩ naguo, na twarora ũrĩa mehia makoragwo matũkuhĩrĩirie tũkona me hakuhĩ mũno. Nĩkĩo kĩratwĩra atĩ o ta ũrĩa east ĩkoragwo ĩkũraihu na west, ũguo nĩguo ũtũraihanĩire na mahĩtia maitũ. Tũteithie kwamũkĩra wohoneri waku mwathani, na twĩna freedom ya wohanĩri ĩrĩa ũtũheaga thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Nĩ twagũkena twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa support yaku kũrũgama hamwe na kũnyũmĩrĩria na kũnjĩkĩra hinya. Thengiũ nĩ ũndũ wa comment icio ũranyandĩkĩra, ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ngwendete wĩ kĩrathimo na nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa time yaku. Rathimo nĩ Ngai. Asante sana. Thengiũ mũno. Thank you.